Political mũndũ in public service and some companies for that matter kũruta wĩra na nĩ na political ambitions they are coming to a close. Kugo wĩna itanya rĩa kũrũgama gĩturwa. Yes. Harĩ kambuni cihoi of course yes the political inclination no magwĩtĩkĩrio wethange gaturwa oke matungataga no rĩu ta gũkũ rĩ you see this is broadcasting. Yes. And I mean public service wĩ thirikari-inĩ kũndũ gĩkorwo rahĩtana gaturwa na wĩ thirikari-inĩ. Oh yes. No ĩkota gũkũ rĩ ndũngiuga we mzima nĩ ũrarũgama kwanyu na wĩ mũtambo-inĩ haha ũcoke wĩrwo rũciũ rĩ wewe mzima kwanyu nĩkũ kũrĩa girigiri kugo nĩ kũrĩa Naikuru mwena wa Kiambogo kugo ingĩtua kũrũgama nĩ Gilgil constituency gũtuĩke we mzima rĩu nĩ ũrarũgama Gilgil constituency no rĩo haha mũtambo-inĩ ũnengerwo arahũka ũgĩswing nyitĩrĩre gatonyo wa Mbongo men mwena mzee Kiengei ũcoke ũtuĩke nĩ ũrahost rĩu mũmbunge ũrĩa wĩkuo wa kwanyu Martha Wangari Mũheci ndũĩ no mũre deliberate nĩkĩo rero aca we ikara kĩheri-inĩ tiga wĩra mbere ũkĩrwo weingĩra ciaca-inĩ mũthimo ĩke atĩa mũrũĩrĩre ũhoro ũcio tondũ ũngĩmũria ciũrĩte Mheshimiwa Martha ngĩrora rĩ tita harĩ wĩra ũrutĩte nĩwenda gĩturwa gĩake ona ugaga nĩthikĩrĩria haha maranjandĩkĩra kũhetũkĩra 20014 kũrĩ rĩu mbeca warĩire nĩ sabotage ĩyo nĩyo twĩtaga sabotage he kĩndũ gĩtaroneka mirioni ta 5 na ngakunyĩrwo mwarĩ na ng'ani siasa rĩu atĩ Mheshimiwa tatwĩre mbeca icio ciathire kũ tatwĩre atĩrĩrĩ tondũ ndĩkĩna that detail ciarĩ 16 million na wacirutire kwĩ Tuesday na Wednesday hatiarĩ ciathire kũ mũnene hau rĩ ona no ũrĩa mũgũcokia ona kĩ haha nĩ harĩa ũkoragwo tukanĩirwo wacoka ũkinya andũ kamũria atĩrĩrĩ ũngĩenda kwĩra atĩa arĩa mũrahĩtahĩtanĩra nao na wĩ ũmwe wao mũng'ethanĩire ĩmwe kwa ĩmwe eke ngwĩre no kũritũhe ona ithaa rĩtakinyĩte ũkauga atĩrĩrĩ nĩndĩrona nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 30 ngwĩciria Mheshimiwa tũgũkinyia ndereti hau tondũ ona kwĩna jukebox DJ yarĩrĩirie nĩndona no gũkorwo na rĩrĩ kĩũndũ twĩtaga partiality kwaga gwĩka atĩa kũiganania maũndũ ndũgĩkorwo na balance na fairness no mwaka wa mbere wĩrwo songa enda gũtara na raia thĩ thutha wa nuthu ithaa kwĩna jukebox Mheshimiwa nĩingĩenda tũthiĩ na mbere mũno na ndereti ĩno nĩingĩenda mũno no naguo ũguo nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa tũhũthĩraga nĩingĩakũira ndagĩka 5 no reke tũmenye kana nĩ ihinda rĩu rĩngĩ nĩ ũkarĩria maũndũ macio gũbangĩte akuambĩrĩrie kuga aca kamũira itanarĩkia nĩ ngwenda kwĩra aikari ndĩrona ngĩhenerio nĩ producer wakwa Faũrũ arĩ mwena wa studio B watu watoke kazi basi chomoka unaenda kukutana na watu uthie webanga bange waje ngoro mwezi mundu nawe gũkũ rĩ let me tell you politics you have to have a thick skin yes tondũ mũndũ wa mbere nĩ njĩra mbũri cia haha rĩ siasa rĩ tũgĩtikia mũmbunge rĩ ũrĩa ũkahotana no nĩ mũndũ ũmwe aya angĩ othe rĩ nĩ mũkaribathi yes it is good to accept atĩ no ũgwe kana ũhĩtũke koguo ona ũngĩkorwo mũtiganĩte na kura 4 mũhotani nĩ ũmwe na andũ a kũrĩa constituency no marĩkwĩra atĩ wageretie mũno Mzima acio nĩo rĩu akũnina mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ ona wagwa Mheshimiwa rĩ t-shirt nĩ ũratumithĩtie njega macuka tumia ngironi Mheshimiwa andũ arĩa marakũgũithirie nĩ a rũgongo gũkũ tũrakũneire mburoko ĩtatiga na nĩ wega nawe ũmenye ũkĩrutĩra mwana siasa mbeca kũngĩhoteka ũkĩmũrutĩra wĩra ratha
rĩhagwo kabere ikĩrio kĩndũ kwĩna mwana siasa angĩthiĩ aringe thĩ mwĩna thirĩ ũcio nĩ wagĩthurano rĩu kĩu kĩngĩ mũtikarĩhwo ona niĩ ndingĩmũrĩha ona niĩ ndingĩkũndeka tondũ mũrahenagia nĩniĩ because you have not delivered exactly nguo ĩrabatara wambi ũrĩhwo mbere ikio kanyamu onokorwo nĩ nuthu guo gũtiaga kĩndũ mũndũ atunyagwo no mũndũ atarakĩrĩo netwo na kĩrĩa ũtunyĩtwo na he andũ meragĩrwo nginyagia iturwa wĩragwo atĩrĩ nĩ ngwendaga kwamba kũgweta gĩtĩ gĩkĩ tũngĩkĩona gĩtĩ gĩkĩ ti gĩakwa gĩtĩ gĩkĩ nĩ gitũ muri andũ tũnyitanĩire mũno one mĩrango ya wabici ĩyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩ mĩhingũre mũndũ no gũka one ngakũria watinda atĩa tũkarĩa regeca rĩa mũciĩ na tũgathiĩ na mbere nĩ gĩtĩ kĩanyu na nĩ ngwenda mũndũ ũgũtwo coordinator andũ aya mandĩke marĩtwa ma andũ arĩa kwao marĩ unemployed arĩa matarĩ wĩra metherwo gaturwa tondũ tũrathondeka kĩndũ gĩtagwo inclusive kuo gũtirĩ gaturwa kau gagathondekwo ihenya very fast mũrũgamĩrĩria anga wa ndũĩ kaigua airĩtu ndĩraigua mekĩte kĩndũ gĩtagwo IT na ndĩ na department ĩyo ngagĩkorwo ngĩmĩatha tondũ no njoe 16 of you kakara no politics don't put high hopes my friend ĩkĩra hope ona gũthũkangĩrio nginyagia rĩtwa no manya rĩu kwanja rĩ ona no wĩkĩre mũndũ campaign kwa mũtino mũru amenwo itũra no mũmenanagĩrio nake ũikagio hamwe I tell you tigana Mzima maratũranang'ania gũkũ arĩa aragũire nĩ matũthĩire mbeca cia borehole ona ũngĩkenda kũrũgama rĩngĩ matingĩenda gũkuona the wound yes ũigua ũcio ndanĩ ũndũ angĩtwĩra gũkũ nginya ũrarĩ bundi no nĩ ũrakagĩra andũ kaigua ndũkahe mũrĩithi wĩra ũcio nĩ atũreheire mũndũ mũrũ mũno mũndũ ũtarĩ wa gũkũ nguo nginya wĩra ũrĩa ũrarutaga kuica ndũkamũhe wĩra it's two way I tell you wega no kũmenya ũguo gũtirĩ itherũ na tũgakiuga all the very best kũrĩ andũ othe arĩa mũragĩetha gĩturwa absolutely no korwo nĩ ũrabatara gũkinyũkia ikinya thĩ wakati ni leo